na nĩngwenda kwĩyũria wewe mũndũ mwĩthĩ nĩgetha ũtũitua rĩrĩa ũtuaga hĩndĩ ũrathiĩ gũikia kura nĩkĩ ũroraga rita rĩrĩ ũngĩenda gũkarora kĩ nĩkĩ ũngĩenda kuma kũrĩ ateti na atongoria arĩa marahoya kura ihinda rĩrĩ kuma gĩturwa gĩa president nginya kĩrĩa gĩa thĩ gĩa MCA ũngĩenda kĩ kuma kũrĩ mũtongoria waku nĩkĩ ũkarora nĩ ndũkanjĩre mũndũ njĩra nĩkĩ ũkarora ndenda kũrora niĩ nĩngwenda kweherana na kĩndũ gĩtagwo personalities nĩ ndũkanjĩre Raila ndũkanjĩre Ruto ndũkanjĩre Mudavadi ndũkanjĩre njĩra nĩkĩ ũrarora nĩkĩ ũrenda gwĩkĩrwo tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa mangĩtũteithia no wanjia kũrora mũndũ ũrĩriganagĩrwo nginya mũndũ ũcio ũngĩ next nĩkĩ kĩngĩ angĩaga gwĩkĩra thĩinĩ wa studio ndĩna njambani nĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Mathioya na Mathioya ndaririkana nĩ nderirwo harĩa aimĩte nĩ hakuhĩ na kwa mũrata wakwa gwĩtwo Evans Wanjaike na mũndũ gwĩtwo Dr. Moses nĩ kuma kũrĩa mwena wa Maragwa Kenya benyite njamba ĩno ũgeni rita rĩa mbere gũka gũkũ koguo nĩtũkũmenyita ũgeni na ndĩrenda gĩtĩ koguo nĩ njamba ĩtarenda gĩtĩ koguo tũkwarĩria maũndũ tũtekũhithania nĩkĩ kĩrendwo nĩ andũ ethĩ kũhana atĩa njamba nĩ kwega mũno ngakena nĩ gũkuona thengio mũno na nĩ wekĩraga kobia kandirikania nginya kanda ya South Africa kandirikania nginya senator wa Komuro gwĩtwo Mwaura nĩ signature yaku ĩyo gaka gekĩragwo nĩ andũ arĩa mahũraga siasa cia motho left wing yes left wing nĩ andũ arĩa makoragwo hĩndĩ ciothe matakenetio nĩ kĩrĩa metaga status quo nĩ arĩa marenda hĩndĩ ciothe maũndũ magarũrũke thĩinĩ wa bũrũri wao na thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ tũkorwo na kĩrĩa tugaga a paradigm shift wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Kariũki wa Ngũnjiri yes Kariũki na nyumĩte kũrĩa mwena wa Maragwa kaunti ya Murang'a ndĩ mbeũ njĩthĩ na mũndũ ũkĩrĩ expert thĩinĩ wa maũndũ ma siasa na mwathanĩre na mĩaka ĩyo ngĩrĩ nayo nĩngĩkoretwo ngĩgĩka maũndũ maingĩ ma gũtigĩrĩra atĩ harĩa tũrĩ ta bũrũri na harĩa tũrenda gũkinya nĩ twanyihia mwanya ũcio koguo harĩ ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ tũrerirwo mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo na kura iria nyingĩ mũno na ũngĩrora nginya mathabu marĩa tũhengeretwo nĩ nginya Kenya Bureau of Statistics nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wega fair enough yes haya ta njĩra atĩrĩrĩ ndĩ harĩa Almasi hawa kabarĩ kana katarĩ nĩ ngũthiĩ mũno nginya gĩkinya hanyu wĩ harĩa Almasi rĩ ũgũthiĩ kĩndũ kilomita 3 hau Almasi fareo nĩ mũndũ athiaga nayo ya rami fareo ya rami kũriko gwĩtagwo Ngĩnda wambate na fareo ĩgũkinyia handũ hetagwo Gakoigo nĩ gataũni kau gakoragwo hau mbere ume Gakoigo ũtige na bara ya gũthiĩ na Mũgoiri wambate na bara gũkinyia handũ hangĩ hetagwo Kĩbaũ ewe Kĩbaũ harĩa Kĩbaũ andũ a Kĩbaũ arĩa marerora nĩ mahoĩ hena nyũmba hau ĩtagwo White House ũingĩre na gabara kau wambate Kĩangoma gĩthĩi gĩa kahũa gwĩtagwo Kĩangoma gwĩtagwo Kĩangoma gĩthĩi gĩa kahũa rũĩ-inĩ rwa Ndiara andũ kũringĩrĩra wambate na gacĩra kau gakumĩrĩrie handũ hetagwo Karinga nĩ ũndũ wa mũtĩ wa mũringa andũ he kĩharo gwitũ akĩrĩ hau kũu nĩ ndĩrĩũka nĩgetha ndĩkũmenya atĩrĩrĩ tareke ngũrie tondũ wanjĩra nĩ mũndũ mwĩthĩ na ndũrĩ gĩtĩ ũrenda no nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra siasa cia bũrũri wa Kenya ta mũndũ mwĩthĩ ta njĩra atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ status quo ihana atĩa kwa ihinda rĩrĩ status quo wa mbere na rĩu mangĩenda matarĩrie status quo nĩ ũrĩa kũhana thaa ici mbeũ njĩthĩ harĩa tũkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrenda macenjie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa makĩria ya mbeũ njĩthĩ milioni 5 arĩa matarĩ mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrenda atĩa wa mbere nĩ twĩkĩte ũthuthuria na tũkamenya atĩ kwa ihinda iraihu bũrũri wa Kenya hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũgĩciria o maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo rhetoric mũhuhu mũhahi kwĩrwo oya ĩtagwo empty rhetoric na nĩngeka false hope nĩ maheni no rita rĩrĩ tũtirenda mũno kũheo ũhoro wĩgiĩ gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ thĩinĩ wa siasa rhetoric ithuĩ tũrenda mũno gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ thĩinĩ wa maũndũ mekũrehe ũguni
harĩ mĩtũrĩre itũ. Reke ngũcokie thutha mĩaka mĩingĩ mũno. Mũthenya ũmwe tuge ona kwĩ mũthenya wa Jumamothi, we ũmũthĩ Jumamothi hihi ũngĩkorwo handũ kĩrĩa kanyama kana mwĩna arata mũgĩkenanĩra, no hĩndĩ ĩyo mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge na Ngũnjiri maikarĩte handũ o ũguo makĩhũranga story, makoya kĩndũ gĩgwĩtwo mahiga, makambia kũringithania mahiga macio. Thutha wa sekondi 30 hakaumĩra spark, mwaki ũkauma. Ona tuge thandĩ gacoka gatuĩka mwaki. Thandĩ kauma, mwaki ũkaumĩra. Agacoka agathiĩ akoya tũmĩtĩ tũmũ kanyitithania, mwaki ũgakana. Agatũmĩra mwaki ũcio gũthiĩ kũingata nyamũ thĩinĩ wa mũtitũ na agaikara hau, agathiĩ na mbere na kũnenehia ũtonga wake. Ngai akĩũmba mũndũ gwĩtwo Adamu na Eva, amombire na akĩmahengere ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden. Mũndũ gwĩtwo Charles Darwin, ũrĩa ũtũhete theory ya evolution. Ati nĩguo toimire kwĩ nũgũ. No icio nĩ tũrĩaria thiĩ na mbere. No hau nĩ onekaga ta hakorwo na kaũma kanini. Agatwĩra atĩrĩrĩ, by means of natural selection nĩguo ithuĩ tũadaptire na tũgĩkora harĩa tũrĩ, no twaingĩra-rĩ nĩ twambirie kũnenehia ũtonga witũ. Koguo o kuma kĩambĩrĩria kĩa mũndũ, kana we nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, kana ũbuataga theory ya Charles Darwin, kana ũbuataga ũhoro wa maũndũ macio maheanagwo ng'ano icio, andũ othe mombirwo na makĩheo hinya nĩ Ngai nĩguo mathondeke mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ wĩta mũndũ kĩũmbe Njoroge na niĩ, kĩrĩa gĩa bata mũno twethaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũingĩraga thukuru, tũgathiĩ tũgathoma, twathoma mũndũ agathiĩ agetha wĩra kana akambĩrĩria wĩra. Koguo o mũthenya mũndũ endaga gũtonga. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, irrespective generation ĩrĩkũ, generation ya gũka witũ, baba witũ, othe ithuĩ na ciana citũ, ũguo mũndũ nĩ gũtonga. Ithuothe twathire thukuru na tũgĩthiĩ mĩaka ĩyo yothe nĩguo tũgaikara mũtũrĩre mwega. Koguo rita rĩrĩ bũrũri wa Kenya kuma mwaka wa 1961 hĩndĩ ĩno kwambĩrĩria maũndũ ma wĩyathi wa bũrũri wa Kenya kũnyita thing'a, na nginya hĩndĩ Kenyatta mathiĩ kũrĩa Lancaster kwandĩka gatiba ka independence, nginya gũkinya mwaka wa 2007 2005 rĩrĩa twambia kũrehe gũcenjia ũhoro wa gatiba. Mĩaka ĩyo yothe nginya hĩndĩ ya maũndũ megwĩtwo multi-party, bũrũri ũyũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ political reforms. This time niĩ ndĩreciria harĩ mbeũ njĩthĩ ya Kenya ithuĩ tũrĩ haru. Mũrĩ haru mũtirĩ na kĩndũ. Atĩrĩ nĩ ngorũmĩrĩire kidogo, ningĩrwo mũgeni nĩ aroka gũkũ rĩ, nĩ ndwĩragia nĩ kĩndũ. Nĩ ndĩrona ũkĩegemea mũno mwena wa Hustler Nation na makĩria bottom up. Andũ aithĩ arĩa amarika maku, bottom up nĩ kuga atĩa, na ũrami understand ete negĩteithia andũ aithĩ na njĩra ihana atĩa? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Nĩ rũmagĩrĩra nĩ thiaga ngarora mũndũ ararora mwena ũrĩkũ. Na nĩ ngwendaga mũno ũnjũrie kĩũria kĩu, tondũ hau nĩho ũhoro ũkĩrĩ. Wa mbere, Kenya ngwĩre niĩ ũranyona haha Njoroge na meciria marĩa Ngai ahete na kahinya karĩa Ngai ahete gagũkorwo nĩ nguma haha ngathiĩ harĩa na harĩa harĩ siasa ici cia bũrũri wa Kenya. Niĩ no njuge tondũ Ngai nĩ ahete mweke wa gũtigĩrĩra atĩ he maũndũ ingĩtũma macenjie thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ndongoretie harĩ mĩario ya gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo bottom up economic model, na ngatongoria mbeũ njĩthĩ ya Mount Kenya region through system ya delegate kuma ma-counties marĩa mothe twĩnamo. Tũgaikara thĩ na presidential candidate wa Hustler Nation, na tũgacira na William Ruto, na tũgacira ũrĩa tũrenda gũtwara
maundu megie mbeu njithi na mbere na gutigirira ati miturire yao ni yacenjia. Njuke hari kiuria giaku. Mubango wa bottom up no ngirora hari mibango ya kiuchumi ntukoragwo na mibango itatu. Mubango wa mbere wetagwo trickle down. Trickle down ni kuga ati turenda guthie turenge magoti hari andu aria atongu muno thiini wa bururi niguo nao mahote gwika biashara, nayo biashara iyo ri iteithia andu aria me kuria thi. Iyo ni trickle down. Okay. Haya, hena middle out. Middle out. Middle out ni model conservative. Ndirauga turenge guku kana turenge guku, irauga tuikare hau uguo gatakati. Hena bottom up. Bottom up iratwira atiriri tuthie twambiririe rungu twambatite na iguru twike atiriri tondu bururi uyu guthondeka uchumi tugubatara maundu maiganona. Wa mbere ni oi ngirigaca niyo inyitiriire uchumi wa Kenya. Umuthi maundu maingi maria twikaga ni mahutanitie na ngirigaca hari undu umwe kana uri ungi. Tukauga atiriri hari maundu maya mathondekete uchumi either ngirigaca kindu gitagwo wonjoria na githungu metaga trade, kindu gitagwo public policy. Public policy ni matua maria thirikari yoyaga kuri muingi wake. Nyambiririe na ngirigaca. Hari ngirigaca ri turuga atiriri kwa ihinda iraihu maundu maria muno makoretwo makirorwo thiini wa bururi wa Kenya ni ati kambuni ici nene no ndigugicigweta haha ni ugicio ici nene multinational companies nicio ciheagwo kahinda ga kwaga kuriha igoti. Gwatuika ati ni maheo tax holiday ati kuma rita riri nginya haria matigakorwo makiriha igoti ati tondu ni mandikite andu aingi na ti uru kwandika andu thiini wa kambuni. No kwa ihinda riri katutangiuga murimi nake hari indo iria arathie kwendia okorwo ni murimi wa miraa angigakinya ukinyania guthie kwendia miraa yake na bei njega bururi wa Somalia katutangimunyihiria igoti riu niguo bei yake yambate kana niguo akorwo na mbeca nyingaingi. Does that mean adera meigoro ni koma taxi mbeca nyingi na ya marithi mataxi mbeca nini? Asa ke gutware haha hari kiuria gia kana uguthie gutaxi andu aria meigoro ri turuga atiriri bururi uyu ri ni turi andu aingi muno aya metagwo endia miariro guku Koja. Endia miariro Gikomba na kuria kungi. Endia ya miariro ri ti ati o ni mamenete ukorwo magenyita itemi hari uthondeki wa uchumi wa bururi wa Kenya. Asa ni kuria thirikari itari ya recognize ne gathondeka mibango na mawatho ma kugitira biashara ciao. Tareke muhemudu urejura arara ko amwira guo areruria atiriri andu torere marahura bottom up maraiga atiriri maraiga nyamu ino ri no rhetoric no kiundu uguo kana infrastructure no ria tukurite twita bururi wa Kenya tutigata kunyita mitaratara ko ya thirikari ndigota kunyita bottom up kuringana no tucenjire maundu maingi muno nginya mege mwathanire riu ri turabatara tu wa mbere gwiciria atiriri niki giki kiratuma bururi wa Kenya umuthi mundu urathie kwendia indo ciake haria Koja ona tuge ona ko ni matumbi metagwo hawkers katutangikorwo na mubango wa hawkers policy bururi wa Kenya tuthakire nayo hawkers policy. Hawkers magathie makahengeragwo mathaa na handu ha guthie kwenderia na magitirwo matigathie guthecwo tuhiu ni kanju na magitirwo indo ici ciao marendia ri matikeragwo ati tondu nuwoka kwendia for example matumbo handu hana woka kwendia handu haha no muhaka urute mbeca no haracwo ni kanju. Aca ithu tukauga atiriri thiini wa bottom up ri turenda ku decriminalize enterprise njoroge biashara
turenda biashara cikorwo nĩ cigũtuĩka formalized, kiugo na ti formalized, cikorwo nĩ cigũtuĩka recognized. Hena watho tũgũbatara gũcenjia watho nĩgetha tũakomodĩtie andũ acio. You see, tũtingĩikara Njoroge tukiugaga atĩ andũ aya matirĩ thĩinĩ wa uchumi na nĩtũrabatara marĩhe igoti. Wanyita wanenehia andũ aingĩ kũruta wĩra twĩ hamwe, noguo igoti rĩrongerereka. Koguo ndũgũbatara gũtax andũ arĩa me igũrũ, ũkũnenehia kĩndũ gĩtagwo the tax bracket, nĩguo niĩ nawe tũgashare mũrigo ũcio wa igoti. Ndũgakoragwo atĩ hĩndĩ ciothe nowe ũrĩrĩhaga. Koguo warehe andũ aingĩ, okorwo nĩ hawkers, mekĩrwo thĩinĩ wa mũbango wa kũmamenyerera na gũtigĩrĩra atĩ matina haraswo na matinathiĩ through mathĩna macio, na biacara ciao nĩ cietĩkĩrĩka na gwatuĩka onao nĩ ahũri a biacara. Andũ acio onao kũrĩkinyaga hĩndĩ ya gũfile returns na matirĩiguaga hinya gũthiĩ gũfile returns. No angĩkorwo hĩndĩ ciothe wĩna tũmatumbĩ twaku tũrĩa nyonaga harĩa Koja kana tũkuo twaku ũigĩte hau, ũraikara ũrendia ũkĩhũgaga ũkĩhũraga andũ igokora, tondũ ndũĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ no gũka na nĩ egũka kũharaci. Haya, njoke harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kuongerera ũkũria thĩinĩ wa ngirigaca, maximizing productivity. Thĩinĩ wa ngirigaca ĩno rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno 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 ĩtatũmĩkaga, na tũngĩtigĩrĩra atĩ nĩ twatũmĩra nafasi iria twĩ nacio, wanyita either thirikari ku encourage through kuheana incentives cia kana kwehereria garama ya gũkũria indo, okorwo nĩ kahũa, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ indo iria ingĩ ciothe, cotton na maũndũ macio mothe, tweheria maũndũ maya ma bei ya fertilizer kwambata, metaga subsidized fertilizers. Tweheria maũndũ maingĩ ma gũkorwo atĩ ũgĩthiĩ kũgũra ndawa ya kũhũra tũtambi atĩ ũrabatarwo kũrĩha mbeca imwe nyingĩ mũno nginya handũ ũtangĩhota. Tweheria maũndũ macio nĩ tũkũnyihia bei ya producing. Haya, njoke harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngirigaca point ya mũico, no ũkũhutĩria tu. Thĩinĩ wa bũrũri wa Ghana makũragia koko. Bũrũri ũcio ũtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Nana Akufo-Addo. Presidency ũcio aingĩra rĩ, okire akĩrehe watho mũrũmu wa gũtigĩrĩra atĩ kambuni iria ihetwo marũa ma kwendia koko thĩinĩ wa bũrũri wa Ghana, kamũira ciambĩtie kwendia koko na nja, no mũhaka cikorwo ciadvertisĩte koko ya Ghana kwa ihinda rĩa mĩaka igana, rĩa mĩaka 2. Bũrũri ũyũ rĩ, ũmũthĩ rĩ, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ atĩ nginya ũrĩa tugaga buy Kenya build Kenya, tũthiĩ twahota gũkinyanĩria ũguo. Thirikari ndĩrĩ yahota gũka na mĩbango mĩega. Ũyũ nĩguo mũbango. No kũhotekeke thĩinĩ wa iganda iria twĩ nacio cia leather, gũkũ Thika, nakũ textile, thirikari mũthenya ũmwe yũkĩre yuge atĩrĩrĩ, Njoroge, ithuĩ nĩ tũkũgũrĩra ciana iria ciothe ciraingĩra form 1 kĩratũ. Wanyita ciagũrĩrwo kĩratũ kĩu rĩ, na thirikari ĩkũgũra kuma kwĩ local manufacturers. Mũndũ ũyũ ũthiaga akendia mbũri ciake ĩgathĩnjwo ngothi, karutwo rũa, icio nĩ mbeca abataire gũkorwo akĩona. Hau rĩ, nĩ ũkuongerera hinya na capacity ya andũ arĩa tũmetaga cottage industries. Acio na ti manufacturers, tondũ matirabatara maũndũ maingĩ. Andũ acio metagwo cottage industries rĩ, thirikari no ĩkĩre, kana thirikari ya hasũra nĩ ĩgekĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanyihia gap ĩyo ya andũ arĩa makoragwo makĩenda kũruta indo.
niki gitumaga andu marega gwika maundu muthi makenda gutwirira rucio ugakora taru ri andu acio marakuhoya kura na twari horo wa sloganeering na ndakora tutige kurora personalities turore issues nikira tuma inyu andu ethi murerwo rucio na mugetikira ikungicoka kugathe na ningi tumutiga mukinengera tondu taru hindi ya uhuru kwa na ciira niro cierirwo na ni muranege no muthi thini wa bururi uyu ri na ndenda gucokia hari point ya kana no tuhote gucenjia maundu ihi tungikorwo ni turenda no nyita ethago political goodwill political goodwill niyo iraga thini wa bururi wa Kenya no cio niguo thina uria munene twinaguo tungitikira ati twacagura utongoria eginya thini wa bunge ya bururi twamahengera wira no muhaka tutigirire ati wira ucio no wafuatwo ni ingi expect atiriri Njoroge na niguo nyona mabururi mangi magika ta riu ungirora mundu gwitwo Boris Johnson agicemania na andu aria magikaraga thini wa cabinet yake akoragwo agicemania nao kumoria ciuria cia haria makinyitie wira na nginya agicemania na abunge a Conservative Party acemanagia nao gufuatirira wira ukinyitie ha thini wa doctrine ya tukiri nayo ya Montesquieu tuhetwo bunge tukaheo magoti na tukaheo president uria utongoragia executive president wa executive maita maingi niwe ukiri na majority thini wa bunge na akiri na cabinet so to bridge that tondu bunge ni kuo mawatho mathondekagirwo na kuo thini wa cabinet ri ni kuo mawatho macio na policies cithia ikarutithio wira koguo ri ni ingi expect atiriri na no njurie nginya utongoria uria ugoka atongoria macemania ri okorwo ni economic forums ici ciekagwo thini wa regions handu aguthiaga for example Njoroge andu magathie kwaririria maundu mangi nie ingi suggest okorwo ni abunge akia makiria kirathana magaikara thi mageka review tukiingira ri tugite ni tukenda gucenjia watho uyu noyu haya we chairman wa committee no ri watho muno kinyite ha we chairman wa committee ino ri watho muno kinyete tareke tondu maundu macio mothe ni uragweta maundu macio na njira njega no kuri andu maraigua bado tari niki kiragiria andu ethi moe kura taru tondu ni actually they are younger brothers and sisters ni kiragiria moe kama nogete gwiciria haria tukinyite ta bururi ri maundu ni maritu Njoroge na gwenda ngwire marituhite ni undu wa mbere wa andu ni matete mawira ni undu wa COVID-19 andu thaici ni matete mwihoko ni undu wa nginya haria uchumi uthiete turaririria horo wa inflation ukinyira hakui 7%. The cost of living ne thiete iguru muno niguo koguo tukiaririria horo wa andu kuoya kura ri reke twambe twiyuria atiriri niki gitumaga mundu athie arera-ini riua-ini athie akoe kura no ya kura yo athie gaikie kura ni mwihoko akoragwo naguo ati andu aria magoka kana aria mekuo thini wa thirikari-ini ni meguthie mahingie kiria giatumire mundu ucio athikie kura yo no hindi ciothe mundu ucio angeigua mundu uria ndaikirie kura wira uria ndamuheire ndarutete kana ndirona ta karuta mundu ucio atuikaga depleted nona ungithie baruni umithece na mucumari u no uria icokanaga igathira mundu ucio athiraga riera githemba kiu Njoroge koguo thina munene uria ingiuga wa mbere utumite andu mage ukorwo magithie kwiyandikithia ni ati ni kwaga mwihoko thini wa maundu metagwo ma thirikari wa keri ni ukumenya ati mwaka wa 2017 riria gwekagwo kwiyandikithia gwa kura rita ria mbere ni twari na thina twinaguo thaici
andũ matieyumĩririe na njĩra nene no rĩrĩa yakinyire registration ĩrĩa ngwĩciria yambagia mwaka ũyũ ũroka ĩno ya mũico massive harĩa andũ marerwo nĩ ndagĩka ya mũico nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩyo ya Kenya hĩndĩ ciothe nĩ andũ a gũcererwo nĩ tuonire andũ aingĩ mũno makĩyumĩria no nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo mobilization na njĩra nene mũno atĩ o mũteti atiganĩte na siasa cia gũkũ igũrũ na siasa cia kũrora IBC nĩ kĩreka kana gũceta presidential campaigns othe macokire macinani gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa maumĩte andũ o nĩ meyumĩria gũikia kura koguo tũgĩthiĩ harĩ mwaka ũyũ ũroka tũhota hihi gũkona na mbeo ĩgĩthiĩ igũrũ mũno andũ arĩa mekwĩyumĩria gũikia kura na niĩ njugaga atĩrĩrĩ na ndĩrera mbeo njĩthĩ ũguo ithuĩ kitengo kĩrĩa kĩnene kĩnyitaga itemi harĩ national construction itũ yambirie mwaka wa 1963 atomboya makĩrehe sessional paper icio ciothe matũreheire nĩ gũtũhe matũheaga mwerekera magĩtwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twamwakĩra mũthingi wa bũrũri nĩ twoka twamwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo wandĩki wa gatiba nĩ twoka twanyitithanĩra na mũthũri wĩtwo mũthũngũ nĩ twamũhengera kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo. Okay, thank you. Umuthiri kwĩna itua rĩa igoti rĩa Supreme na tũtikwarĩrĩtie tondũ wa mathaa nĩ matũtengeretie mũno kwa tũkũrĩkĩria hau nĩgetha kahinda gatarĩ coho tũthiĩ kũrĩa igoti rĩa Supreme rĩerekereirio kũrutua itua rĩa cira rĩracoketio riko wĩgiĩ ũhoro wa riboti ya BBI ngwĩciria maũndũ nĩ ũramamenya. Ngwĩciria gũkomenti hau no nguga atĩrĩrĩ Njoroge ngwĩciria ngĩrĩkia harĩa tuthiĩte ta bũrũri-rĩ nĩ mũĩ tuthiĩte thĩinĩ wa gĩthurano gĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũcenjia wa mwĩkĩre wa maũndũ kwĩna policies tofauti cirehetwo na ciama ciothe reke ngwĩre nĩ cikoragwo na manifesto ĩyo rĩ ĩkoragwo na items makĩria 100 item ĩrĩa ciama cia bũrũri wa Kenya citindanagĩra nayo no kĩndũ gĩgwĩtwo power na elections twĩna climate change president makorwo hĩndĩ mauma kũrĩa Glasgow COP26 sea life twĩna maũndũ megiĩ diverse groups twĩna maũndũ megiĩ inclusivity youth affairs twĩna maũndũ megiĩ international relations thaa ici bũrũri witũ twĩna thĩna na Somalia nĩ ũndũ wa gacigĩrĩra ka oil and gas harĩa Indian Ocean Ethiopia thaa ici tũrĩ ona thĩna president nĩ yaheirwo mweke wa gũchea United Nations Security Council ithuĩ wenyewe tũkĩrepresent the Horn of Africa tũrĩ one of the strongest allies a bũrũri wa Ethiopia nĩkĩ tũreka gũtigĩrĩra atĩ twĩta andũ arĩa mena hinya mũno thĩinĩ wa mwena ũyũ wa kĩrĩa nĩ tigĩrĩra kwĩna thayũ gũkũ bũrũri witũ tũrĩ ona mathĩna megiĩ mũgayũkano nĩ tũsikĩte ũkĩrĩa tondũ mathaa manene nĩ ngũtunywo mathaa na nĩ ngũhĩtia twakĩria hau Kamau nĩ ũndũ wa mathaa rĩ reke mwanake ũyũ nĩ wakuma kũndũ gũgwĩtwo Mathioya kũndũ gũgwĩtwo Maragwa na Maragwa rĩ we ndarenda gĩtĩ aya maũndũ nĩ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na mwathanĩre na ndakena mũno mũndũ gĩtoka rĩngĩ na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ mwena andũ angĩ tiwe wika tondũ ndona mũndũ gĩtoka nĩ wa mũthithia ya njĩra nĩ mwĩndũgũ no nĩ mũreganaga gwakinyĩria na ideologies nĩ ngwenda gwĩta andũ opposing nĩgetha moka mũgaikara thĩ tũkarĩrĩria aya marenda ũũ nĩgetha rĩrĩ Wanjikũ itũ agĩe na ũgĩ wa gũtua itua rĩtuĩke rĩratuo kũringana na ũmenyo tũringithanie mwena ũyũ very good thank you very much acoka ũgeithanie kũrĩa Maragwa nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa mweke ũyũ na ngĩgĩthiĩ ngĩkiuga andũ othe mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thayũ na harĩa siasa cikinyĩte rĩ ngwĩciria tukĩthiĩ na mbere andũ nĩ marona kwĩna mũcenjerio wa maũndũ nĩguo tũrauga the conversation is now on policies ũyũ akauga gwĩka ũũ ithuĩ tũkauga tũrenda bottom up nake Raila akauga ena program ya kũheana cash transfer Mudavadi nake akauga uchumi bora koguo Kalonzo nake araiga nĩ ekũnina mathirĩ mothe ma Kenya nake akauga nĩ ekũnina mathirĩ mothe ma Kenya rĩu mũjadala ũrĩa ithuĩ twambĩrĩirie nĩ ũcenjetie na andũ rĩu nĩ marambia kwarĩrĩria maũndũ megiĩ uchumi handũ ha political reforms tondũ tũtirenda empty rhetoric reke tũcemanie kũu kĩwanja-inĩ tũcire
maundu megie plan ya gucenjia miturire na mikarire ya andu aitu. Asante sana. Jambe no tumana itagwo Kariuki wa Ngonjiri kuma kuria kundu itagwo Maragwa tukoragiria maundu megie horo wa mugambo wa andu ethi na maundu makire megie horo wa uteti na mwathanire. Hono tugutire tabaraitu ya muthenya wa muthenya Inoro rucini. Haria hothe ri gacokeria gatho ndio kajani na nire cenjiririe thina acara twina kama waka ngethe kinya rucire handite thaa ithatu. Kaida kaniga gutire na muthe tiko kona tabarira ya kimuri tondu kwina itua rietereirwo na hinya muno ni mu Kenya na kinyi muno rigi horo wa itua ria Ciira ore wandikithitio ni igoti-inĩ kana ni mwena uria wahotirwo wendaga BBI ni uthiite igoti-inĩ ria Supreme na muthenya umuthi ni gukorwo gugitua itua kana hihi uhoro cio wa BBI ni uguthi na mbere kana ni ukurugamio Kamau rikia nigetha niguo thengio tuthie BBI good Supreme ya